is there a possibility ati nĩ gũgũkorwo na kũnyitana thĩinĩ wa Mount Kenya region? Former President Uhuru Kenyatta either anyitane na Rigathi wa Gachagua kana amwe endorse auge maũndũ ma Kingpin na ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka ĩmwe. Ngũkwĩra tu na ngũkwĩra na ihenya. Ũgĩ wa William Ruto nĩ watũkĩrire onakorwo nĩ kũrĩ na ũici wa kura 2022. William Ruto ndathondekire coalition. Athire gũcaria gĩtĩ, akĩona agĩta Musalia. Na agĩta Kingi. Yes. Na agĩta Wetangula. Akĩramera ũkai ndĩmũgaĩre. Ithuĩ twathire kũnyitana. Tũgĩetanĩrĩra twetereire Kalonzo nginya mweri wa kana wa 2022. Twarĩkia kũnyitana rĩ, kwambĩrĩria gũkũra rĩ, twageria gũkũra gũthiĩ gwĩka campaign na gũkũ rĩ, ũkaigua gucĩtio na gũkũ na kũrĩa kũngĩ kũnyitana nĩ kwega. No nginya hakorwo na harĩ na vision career ũrĩa ũratindĩka ũhoro ũcio arĩa angĩ moke. Okay. Nĩ tũkũnyitana no nginya tũmenyerere mahĩtia ma 2022. Na rĩa mũthia nĩ ũyũ.